Thank you so much. Mimi nataka tuingie rekodi wa Ruth. Ruth tukuhoya na Ruth. Pia tukirego kwa ile ndio mnenya wa Mungu. Karibuni sana timu ya Dama Mobile Spares. Asanteni sana. Thank you. jenga ukehana nigetha tuhoere anore tukuherutha wa gutwitira apostle Teresia jenga nigetha atuhingurire na kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe. Amen. Nide tuhoe ndiye nigetagwo Reverend Jenga. Tukoragwo kuria kanitha wa synagogue andu aria matanjũĩ kũu nĩkuo tukoragwo na apostle Teresia na ndetuhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtwaigaia igongona rĩrĩ moko-inĩ maku Mwathani. Nĩtwaregana na mĩbango ĩrĩa yũkĩraga gũtharagia magongona Mwathani ũrĩa maharĩrĩirio. Roho wothe Mwathani nĩambaragia gũtharũria maũndũ marĩa mabangĩtwo nĩ andũ nĩtwaũkũma. Twawagithia hinya na kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya kuma kĩambĩrĩria gĩkĩ Mwathani, ona rĩrĩa tũrĩrĩkĩria igongona rĩrĩ Mwathani, twahoya gũtũrana hamwe nawe. Twaregana na mawĩko marĩa mothe mangĩbanga thĩinĩ wa igongona rĩrĩ.
twarathima undu uria wothe mwathani gwekwo ona miari yothe kwario ona mundu wothe kuruta indo ciake thiini wa ikaro giki mwathani utuike wa kumarathima thiini wa ritwa ria Jesu. Twahoya ni undu wa kiugo giaku mwathani kiria kiroka kwario thiini wa ikaro giki mwathani. Twahoya hinya waku Ngai ukorwo wi thiini wa ciugo ciothe iria cikwaria nigetha o mundu umwe witu agaikira thimo thiini wa ikaro giki mwathani na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen. Ũguo without wasting any time, ndĩrenda gũkaribisha apostle. nigetha tuhoerwo tuingire igongona-inĩ. Aya Hotman oria thimũ ya kĩrĩa Thank you so much. Ruth wa mama Echo.
Bado ndo rahiti. Andu marugamite muno ikaraga thĩ ũka. Ũka bado. Ngoragwo mũririkanagia.